Mbere ya thibitarĩ ĩno kũgacĩrithio, yarĩ thibitarĩ nini ĩrĩa yahotaga kũrigita arwaru 50, no rĩu no ĩhote kũrigita makĩria ma arwaru 100 a gũthondekwo na kũinũka. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria thibitarĩ ĩyo, Ngavana wa Marsabit nĩorĩtie aikari oro hamwe na aruti a wĩra a thibitarĩ gũtigĩrĩra nĩmahũthĩra macini icio na njĩra njega. Enda community development ni wachana na hawa, hiyo hakuna kazi. Ile mali iko kazi ni sekta ya afya, watu waweze kusoma pale, waweze kupata shahada tofauti ili waweze kuajiriwa kazi. Oho nĩongereire kuga nĩ makwandĩka marĩgĩtarĩ 150 itanya rĩrĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na gũtigĩrĩra arwaru nĩ marũmbũiywo. Atongoria nĩ macokeirie ngatho thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa ikinya rĩu. Lakini baada ya ugatuzi kwa miaka mitatu peke yake, leo sub county yangu ya Noto kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya inajivunia hospitali inaitwa Kalacha, Kalacha Hospital. Tutaandika katika kitabu ya kumbukumbu kusema imefanyiwa upasuaji ya kwanza, jina ya ile mtu wa kwanza tutaandika na itakumbukwa katika historia ya nchi ya kaunti ya Marsabit. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũmwe wa thibitarĩ iria ithatũ iria ciramũkĩrire macini, theatre njerũ oro hamwe na macini cia x-ray mũtaratara-inĩ wa kũgacĩrithia ũtungata kaunti-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagure. Yes,